Raia 48 kuma bũrũri wa Eritrea nĩ maikĩtio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Brigadier Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma magĩkũĩrwo gũkorwo marĩ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. All from Eritrea, other countries. Kũringana na aikari a Soisambu maugĩte raia aya a Eritrea marehirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ rũcinĩ tene na ngari ihana ta ya mbirarũ na thutha ũcio ngari ĩyo ĩracoka gũthenga. Leo asubuhi tulipata tip from one of the nyumba kumi ya kwamba kuna wageni raia wa nchi ya tofauti ambao walimwagwa na lori katika kijiji cha Miti Mbili. So chief alikimbia kwa maeneo, pia sisi mimi pamoja na OCS tukafuata, na kweli tumewapata raia wa Eritrea 44. Kuna wanawake 17, kuna wazee wanaume 17 na watoto 10. Munini wa komishona mwena ucio Solomon Ginai niekirite mukonde ndeto eno akiuga raia aya maguthie na mbere guikara ceceni-ini ya borithi ya Brigadier riri ruhonge rwa thama ruratabanio thuthuria wa kana raia aya mari na rutha rwa kuingira bũrũri-inĩ. Kwa sasa tumewa retain hapa kwa police station tukingojea different agencies wachukue the next step. Immigration wamejua, NIS imejua, na vitengo vyote vya usalama vimejua. Raia aya a Eritrea maugite morite bũrũri-inĩ wao magitha thayo kumana na bara ĩrĩa ĩrĩ kwao. Now I came Ethiopia for Kenya because Ethiopia for Eritrean people there is no peace at this time there is no peace. That's why migrant for Kenya. Morete thirikari ya Kenya kũmahe wĩikaro kambĩ-inĩ cia ethari ngũĩ nginyagia thayo ũcokererie bũrũri-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.